Gĩcunjĩ kĩnene kĩa mũingĩ mũno makĩria arĩmi a indo itiganĩte na arĩithia ng'ombe cia iria kaunti-inĩ ya Nyandarua makoragwo marĩ amemba thothaiti itanya-inĩ rĩa kũgĩa na hinya na mĩeke ya kũgacĩrithia ũrĩmi wao. Eric Saibas down. Kumana na moritũ matiganĩte marĩa makoretwo magũmĩire thothaiti itiganĩte, thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ yathugundire mũbango wa kũhũra njeki thothaiti ici nĩgetha kũihotithia gũthiĩ na mbere na motungata macio kũrĩa rĩu makĩria ma thothaiti 10 igunĩkĩte na ciringi mirioni 700. Gũtirĩ wondi ona ĩmwe ĩtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na sacco. Gũtirĩ wondi ona ĩmwe ĩtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na cooperative. No tondũ gwĩ kũndũ gũtarĩ na sacco na gũtarĩ na cooperative, inyuĩ nĩ mũtũmĩte arĩa marenda kũigithia, arĩa marenda gũ save makagĩa na nyũmba handũ ma mangĩ save na nĩ wega ũguo, asanti sana. Programu ĩno yaku ya gũ support SACCOs, gũ support cooperatives nĩ ũndũ ũmwe ũra transform society. Twambĩrĩirie kũraihu mũno mwatuona hau tũkinyĩte our governor nĩ ikinya tũkinyũkĩtie na tũgakorwo tũteithĩrĩirio nĩ officers aya othe a ngirigaca matũrutĩire wĩra wa gũtũthomithia magatũteithia tũgathiĩ seminars tũgathoma twĩ andũ mathiĩte mbere mũno. Akĩaria hĩndĩ ya kũheana ceki ici kũrĩ thothaiti itiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa Oljororok na Ndaragwa, Gavana Kĩarie Badilisha augĩte ikinya rĩrĩ nĩ rĩhatũrĩte thothaiti nyingĩ iria iraremetwo nĩ gũtungatĩra amemba acio, kũrĩa imwe ciacio rĩu itanyĩtwo gũtambũrũkia motungata macio kũndũ gũtiganĩte. Ũhoro ũyũ wa promotion ya SACCOs, twĩna SACCO nyingĩ mũno ta 400 thĩinĩ wa kaunti, na twakĩmerire andũ magĩthiĩ makĩharĩrie o ta ũrĩa Bibilia-inĩ andũ makĩrĩtwo maikare na maguta to mwathani no agĩcoke ndagĩka ĩ yothe. Nĩ mũkĩũĩ kũrĩa arĩa maikarire na maguta na angĩ magĩka atĩa? Magĩkorwo matarĩ. Badilisha augĩte thothaiti iria ikuonania ũhũthĩri mwega wa kĩgĩna gĩkĩ nĩ ikũgĩa na mweke wa kũhũrwo njeki kũringana na mũigana wa mũthithũ wao nĩgetha mahote kũgacĩrithia motungata matiganĩte. Rĩu Quickers rĩrĩa twamerire makĩharĩrie nĩgetha matwĩrethe ũrĩa SACCO ĩno ĩraruta wĩra, yekwo vetting nĩ yahĩtũkire. Ũguo mwĩhũrĩre irũhĩ. MCAs magĩtongorio nĩ Ruben Gĩtaũ wa wondi ya Shamata nĩ matũgĩrĩtie mũbango ũyũ amu rĩu thothaiti nyingĩ nĩ ikũgĩa mweke wa gũtherema kũrĩa mũingĩ ũhinyĩrĩirio kwĩyandĩkithia thothaiti-inĩ ici. So Mheshimiwa Gavana ngwĩre na atongoria arĩa twĩ nao, gũtirĩ kĩndũ kĩega wĩkĩte ta gũteithĩrĩria arĩmi aya anini me harĩa thĩ, na ũgakinya gũkũ na magũrũ maku na ũgoka na kanyamũ kanini ga kũmongerera na kũmahe mwĩhoko atĩ rũciũ nĩ rũgakorwo gwĩ kwega. Kana tiguo andũ aitũ? Ũhoro wa SACCO iria twĩ nacio, tondũ economy itũ ya Nyandarua haswa gũkũ gwitũ Ndaragwa. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.